Asante sana DJ Giant mwenyewe pale. Oh yes. Tutindikitwo ũrĩa kwagĩrĩire kwĩ Monday. Ĩ ndaigua hora rwĩmbo rũrera mũhiki ũrerwo atĩ wona ndona mbia ngũgũtwara shopping Dubai. Yes. Kandi nĩ kandi itanaigua ndũrĩ matũ maya makwa namo. Nĩ aiga ũguo Nĩ ĩ. ndaiguĩte mĩcinga ĩkĩrathũka twĩ mũtitũ. Ithuĩ tũramera atĩrĩrĩ, Eh. ndũraigua kaũndũ kau karerwo ka anguka nayo. Atĩ anguka nayo. Yes. Nĩ kwĩra anguka nayo. Ndũraigua reke ngũcana nake wa Saimo. Nĩguo nĩguo. Eh, rĩu hena karwĩmbo karetwo anguka nayo. Karwĩmbo. Ĩ rĩu karetwo anguka nayo. Rĩu tiga nĩ ka rĩu nĩ ka stingo kangĩ. Ehe, Mũthoni nĩ ũkoĩ kau? Ah, ũndũ mũthoni atĩ ona niĩ ndingĩmenya. Mũthoni nako. Rĩu kau nĩko rĩrĩ. Ehe. Mũhiki akwĩra atĩ atĩ nĩ ũmũthiĩ mũgeke shopping na kũu rĩ. Ehe. Ũkamwĩra anguka nayo. No nĩwaigua ũyũ ona ti kũũria arorio. Yes. Nĩwe ũreranĩra. Ashajitolea. Yeye ndiye anasema nikizipata zile hela Yes. na kupeleka kule shopping kule Dubai. Stori za Java. Sinakwambia. Yes. Akamwera usitie wasiwasi. Hata chai by then nikizipata. Yes. Ai, you are going to drink some coffee. Angĩkorwo ndangĩhota kũmũruta hau amũtware hau hau ga shopping center gakwa Nĩguo akamwĩkĩra nĩndaigua akĩmwĩra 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 ona atige ũcoa gũtindaga akĩrĩra. Yes. Eh, wona nĩ akũrirutanĩria one mbia. Aya nĩ agagĩtwarwo Dubai twĩ thĩngĩ. Yes. Ũyũ wĩna ndangĩtwarwo. Nĩkĩ? Mũingagĩrĩra maũndũ mene nĩkĩ? Ũyũ nĩ mũndũ ũraina na arera mũhiki wake maũndũ make. Yes. Rĩu ũrenda kũingĩ kwanja na ndaigua tarĩ Mũtanzania Rĩu ũrĩkũ? ũcio. Ai. Nĩ Mũtanzania mũini wa Ũcio rwĩmbo. ũcio nĩ Alikiba. Nĩ Alikiba nĩ Yes. ũcio. Nĩ Brown Oh. Mauzo. Nĩ waigua nĩ Brown Mauzo. Nĩ wa kũ Nĩwaigua ũcio? nginya rĩtwa rĩake nĩ wa Tanzania. Nĩ wa Tanzania. Ĩthĩ nĩwaigua nginya rĩtwa rĩake Eh. nĩ Mauzo. Nĩ wagĩthama wĩteithie mũthuri. Nĩ ũgakĩhama hau. Ah. Ndũngĩthama na ihenya. Nĩkĩ? Ai, ndũngĩhama na ihenya. No rĩu ndakũria thĩ man Saimo. Eh. Mũndũ tũtaikaranĩtie nake rĩ Ehe. do you think nĩ nguoya mbeca ciakwa niĩ njoe atĩ ngiri yakwa atĩ kana njoe mbeca ciakwa onokorwo nĩ ngiri atĩ ndĩmũtware shopping? Na ni ngũria atĩrĩrĩ. Yes. Ũyũ mũgaikarania nake atĩa ũtambĩte kuoya mbia ciaku ona wĩna ũhoti? We nake ciake Mũgaikarania nake atĩa? Ona niĩ we ngamenya nakĩ onake ena ũhoti wa gũtuĩka mũtumia. Atĩ kana ena ũhoti Ii. wa gũtuĩka mũtumia. Kamũtumia atagĩtuo mũtumia nĩ mbia. No mwĩ mũtumia atuo mũtumia nĩ mbeca. Ndakũra kwa atumia matuĩkaga atumia nĩ mbia arũme aingĩ tũtingĩrĩ atumia. Tũngĩrĩ single. Eh, Ai. Ũrenda ũhana atĩa? Ũrenda oke atariĩ atĩa? Ingĩ nĩ ũkombo nĩ oke na ciake onake rĩu. Eh. Tũkĩrutithana rĩu anjĩra nawe na tũthiĩ Dubai rĩ. Eh. Tũgakanjana gũkanjana. Eh. Yes. Akaruta nuthu ngaruta nuthu. Eh. Nĩ kwanja tondũ ndonire ahiki nĩ andũ matatũtwaraga wega. Eh. We birthday yaku rĩ Ehe. mwiki kĩndũ kĩrĩa kĩnene angĩkũrehe no akũreheire wareti Ehe. na mũcibi na thogithi. Ehe. Yes. Wareti. Mũcibi Ehe. Na thogithi. na thogithi. Na rĩngĩ vesti. Haya, rĩu ũcio nũ harĩ we? Ũcio rĩu arĩ mũhiki. Okay fine, ndũĩ birthday yaku no ĩkorwo na andũ aingĩ. Tio ndĩroria. Kao ti hĩndĩ ya birthday. Nĩguo ndĩraiga. Ehe. O ũrĩa mekaga. Mũthenya waku wa birthday. Yes. Haya, nĩ organizĩte igongona rĩa birthday. Ĩĩ. Haya, tũraria ũhoro wa mũhiki ũrĩkũ rĩu haha? Rĩu tũtirakĩaria mũhiki waku. Okay, koguo your girlfriend. Yes. Ehe. Acoke rĩu andehere wareti. Akũrehere wareti. Arehe mũcibi. Ehe. Acoke andehere rĩngĩ vesti. Ehe. Na thogithi. Ehe. Ũguo nĩguo mekaga. Package Yes. nyingĩ ĩkoragwo ĩhana ũguo. Yes. Na matikĩragia hau. No nake nĩ ara expect hĩndĩ ya birthday yake rĩ, ũmũbangĩre surprise nene gũkĩra irĩkũ. Rĩu ona ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, vest nĩ part ya surprise. Nĩguo maigaga. Na thogithi. Atĩrĩrĩ, Yes. let me ask. Eh? Ĩĩ. Nĩ maũndũ maya no mũgakora gwa Caitani. The same thing. So maybe there is a probability that you are living hell here on earth. No imagine we mũthiĩte na mũhiki waku gwa Caitani Yeah. na nĩ birthday yaku. Mũrĩre gwa Caitani. Ĩĩ, nĩkĩ angĩkũrehera ta ithe to indo icio. No ũcio angĩkũrehera. Arabu. So ũrenda akũrehere kĩ? Ona onao nĩ meka Haya, ũrenda akũrehere kĩ gĩtoero? nĩ meke atĩrĩrĩ. Mbere nene twambe tũranie. Yes. Kũringana na mawĩra maku na mũthiĩre waku rĩ. Yes. We nĩ njũĩ ndũrĩ na kĩndũ twĩtaga a permanent girlfriend. Tondũ ndirona tae mũndũ ũngĩkũmĩrĩria miumagarĩre umagaraga. Ĩĩ. Ehe. Friday ndaima kuiva. Thank you. That is it. That is it. Ona ndiakomire. Thank you. Ũgĩthiĩ ũkĩroka Saturday. Saturday karatina. Karatina. Yes. Ira Sunday rĩu ningĩ nĩ gũcoka ningĩ kwĩharĩria nĩ ũndũ wa Monday. Atĩ kwĩharĩria nĩ ũndũ wa Monday. Aya Sunday. Sunday. Sunday naguo ũrarĩ kũ? Ira. Ehe. Ira rĩu niĩ ndainũka kĩroko tondũ ndaire harĩa V-Sport. V-Sport. Ya rege ya mũndũ wĩtagwo Junior Delgado. Thika. Yes. Thĩ ndwakĩona? Ĩĩ. Haya, koguo ndũkĩrĩ na permanent. Haya, rĩu we tũhũrĩre mbica yaku ya permanent. Yes. Ũngĩenda kũrehere kĩ? Mũndũ ta ũcio rĩu abatiĩ rĩrĩ amenye atĩrĩrĩ mũndũrũme wakwa rĩ Ehe. gakari gaka thiaga nako gwetha wĩra rĩ Ehe. at least ona ũngĩthiĩ ũngũrĩre magũrũ mana ĩ Ehe. ndũkĩona ũni surprise namo. Rĩu rĩ tareke naniĩ ngũrie atĩrĩrĩ, girlfriend yaku rĩ andĩkĩtwo bazaar. Eh? Kana endagia online. Endagia nguo online. That's your typical girlfriend. Kana college. Ĩĩ. Githĩ tiguo? Yes. That's your girlfriend. Ona nĩ rĩu mĩaka ĩrĩa ndĩnayo ndingĩthiĩ college. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, ta rĩu naniĩ ngũria atĩrĩrĩ, rĩu mĩaka ĩno wĩnayo rĩ, girlfriend wakiri ũkũruta kũ? Girlfriend ndagĩtarĩ ũkũruta kũ? Girlfriend mwarimũ ũkũruta kũ? Matige kuo. Ĩ no ti rika rĩaku. Acio ti rika rĩaku. Gĩtoero. Ndũraicia ũrĩrĩ wĩ riko. Ndũraicia ũrĩrĩ wĩ riko yo nawe. Rĩu rĩ, rĩu kamanza imwe expect thiĩ harĩa tips nyambie gwetha tũirĩtu hau. Yes, you start small. You appreciate kĩu arakũhe. Then kuma hau rĩ, okorwo nĩ andĩkwo wĩra rĩ. Rĩu angũragĩre. Amba ũtige okorwo nĩ andĩkwo wĩra rĩ. Ũkĩrore arani kĩ? Yes. Nĩgetha rĩu kuma hau rĩ. Ĩĩ. Ũngĩkorwo nĩ arani 100,000 na akũrehere thogithi na vest na kĩrĩa rĩ. Ĩĩ. Ũmũte. Njoe mũndũ wĩna mũtwe. Wethe mũndũ ũragũrĩra ngari magũrũ. Yes. Ĩĩ. That is it. Ai no college we It's manza. as simple as that. College nĩ wandũ wa kũraihu mũno. Kĩũrũre. Ũrũra mwanake. College nĩ college nĩ wajokia thutha mũno manzaimo. Atĩrĩ, aya tũgĩũke ũrenda ha? College. Aya ũrenda ha? Rĩu ona ni rĩu- Haya ũrenda ha? Working class. Working class. Yes. Haya ego Na ego na niĩ ndĩrenda ngari ĩna mũthii. egwake. Yes. Nĩtiguo? Ĩĩ. Koguo akorwo nĩ arekomborera nyũmba. Yes. Ehe. Ĩni akorwo nĩ arekomborera nyũmba. Nĩguo. Tondũ rĩu mĩaka ĩrĩa ndĩnayo rĩ. Nĩguo. Nawe nĩ wĩkomboreire. Na niĩ ndĩkomboreire nyũmba. Nĩguo. Yes. Ehe. Ĩni. Ũcio rĩu nĩwe ũrenda. Ũcio nĩ mũndũ nginya ũkũmenya atĩrĩrĩ nĩ ũkũhota nginya ona gũthiĩ gwake ũkona ũrĩa Haya, aikaraga. nĩ ũrĩmũrĩhagĩra nyũmba? Ĩni. Nuthu nake ciake akarĩha nuthu. Eh. Yes. Kwĩ andũ marĩhaga maita merĩ. Wĩ mweri o ũcio rĩ, okorwo nyũmba nĩ 8,000 rĩ, Yes. akarĩha ciĩ 16. Na ndatinda akĩmwĩra atĩ icio ingĩ nĩ cia next month. Aca. Aca. Rĩu koguo rĩ, Tũgakĩiganana. rĩu we ũroka na nuthu hau ekwenda. Eh. Maica nĩ magarũrũkĩte. Okamoke atuĩkire mũbĩa. To kĩu ũretha ndũngĩkĩona gĩtoero. Nĩkĩ? Ah, ni nadra sana. Na nĩguo- Nadra sana. Na nĩguo ndĩrona gũkũ maroka magatwĩra atĩ ũrĩa aya mena indo maraiga atĩrĩrĩ mena mbeca no wendo maraga. Meha. Toka na ĩrĩ haha rũciũ tũmahonje. Ũka na ĩrĩ haha rũciũ tũmahonje. Acio mena mbeca magĩte wendo. Ĩĩ nĩguo nĩguo nĩguo. Ũka na ĩrĩ tũmahonje. Ndaiguire airĩtu maraiga atĩrĩrĩ kwanja arĩa me single aya athaka. Ĩĩ atĩ acingo aya thaka. Ĩĩ. Arĩũko you are listening. Yes. Aya athaka maraiga atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ arũme rĩ nĩithuĩ tũratũma maikare me single Ehe. tondũ mũhiki mũthaka twamuona kwanja acoke akorwo nĩ arathimĩtwo ena gakari rĩ twĩciragie na mũndũ ũguo tũgetigĩra gwĩka atĩa kũmoria. Na niĩ ngĩonaga arũme ona ithuĩ tũhikanĩtie tũkĩario nao. Twaragia na arĩa matarĩ na ngari nginya acio mena ngari. Rĩu nĩ ndĩrarigwo harĩa ũrokĩra mũno. Gen Z Gen Z ĩraigire atĩrĩrĩ inyuĩ rĩ mũkwenda kũgeithio. Weri, we ndũngĩteithĩka mwanake. Reke tuge atĩrĩrĩ basically. Yes. Ndũngĩteithĩka. Ona mũthoni ũguo agũthikĩrĩria ũkiuga gĩtheka ũguo, ndangĩenda ndeto ciaku. Na arĩa othe makũigua atĩ ũrenda mũndũ ũrerĩra nyũmba nuthu. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah. Akĩ gũkĩragwo mũtũrĩre ũyũ nĩ maica nĩ mũgũteithania. Atĩrĩrĩ. Yes. Atĩ maica nĩ gũteithania. Nũ waugĩte ũguo? Akĩrĩ inyuĩ mũtwĩraga gũkũ. Inyuĩ akũrũ gũtũkĩra kwanja mũtwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ tũtikoe mũndũ tũtekũhota gũteithania. Ũmũthĩ nĩ woka na mandĩ njega mũno. Mandĩ ĩyo yaku nĩ yagĩra mũno. Nĩ ma ndetĩkia ũrarĩ wĩra thuru hau. Ndwonete ihinda rĩa kũhurũka. Ndũhurũkĩte. Hujapumzika kijana. Ĩ, inyuĩ mwĩ igũrũ ritũ rĩ, inyuĩ mwĩna Azai rĩ, mwĩna Ngoni na Katarĩ, inyuĩ mũtwĩraga atĩrĩrĩ, gĩtwerwo watua kũhikia watua kũhikia mũndũ rĩ, hikia mũndũ ũrĩgũraga nyeni nawe ũkagũra mũtu. Acio rĩu mekũ me supermarket kana mekũ? Where are they? Where are they? You see, reke ngwĩre, rĩu ũngĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa ũiguaga gũkũ mĩtambo-inĩ rĩ, nĩ ũkũra. Ũkũra proper. Rĩu wetania device ta mũthee. Nĩ wa mbere, wa mbere, wa mbere, wa mbere niĩ ona ndirakwĩra ũhikanie. Wanyita, ndingĩkwĩra ũhikanie. Wa kerĩ, gatagatĩ gaku ka matũ rĩ, he kĩndũ Ngai ekĩrire hau kĩa bata mũno. Na ti kagumu kana thambutha. Nĩ hakiri. Nĩ hakiri ekĩrĩte hau. Hũthĩra, tiga kwenda kũhũthĩra ciakwa mũthuri. Hũthĩra ciaku. Ĩrĩ tikĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, kĩrema arũme nĩ kĩgariũre. Koguo Na rĩ. twahota gũgacemania nawe mũthenya ũmwe ngwĩre. Ehe, umĩra atĩrĩrĩ, umĩra, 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 ũka ũtwĩre atĩrĩrĩ rĩu nowadays. Ũke ũtwĩre. Wĩna girlfriend. Na niĩ ndĩkĩmĩũrie rĩu rĩ, mũikaraga wĩteithie kana mũikaraga kũ? Akĩnjĩra ĩhĩ, niĩ ngomborete ha nawe nake akomborete ha. Ndĩmũrie nĩ arĩhaga nyũmba? Anjĩre, ndarĩhaga yothe, arĩhaga nuthu. Ndĩmũrie atĩrĩrĩ, ingĩkuonera mũndũ ũgũkũrĩha ĩ yothe rĩ, no nĩ ũkũmwenda? No ũkene. Njigue ũrĩa ekuga. Amũragia atĩ ingĩkora mũndũ ũkũrĩha yothe rĩ, no ũrege. Ngũmũria, ndĩmũrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio tũkoragwo nake, na he mwanake ũngĩ njũĩ ũkoragwo e DJ oro. Wĩtagwo Giant. Wĩtagwo Giant. Na Giant no arĩhe ĩ yothe. Ngũragia atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda Giant? Njigue ũrĩa ekũnjĩra. Wajitha? Tondũ nĩndĩraigua thĩna ũrĩa wĩnaguo rĩ. Problem ĩrĩa wĩnayo. Na thigari iria irathire Haiti. Nĩ ũndũ ũmwe. Thĩna wanyu nĩ ũndũ ũmwe. It's the same. The magnitude of the problem is almost the same, my brother. Wathiĩ maũndũ-inĩ macio wĩna mentality ĩyo, nĩ wora. Andũ acio ũretha ndũngĩmona. Ndikuona andũ mena mbeca ta wakiri ũguo. Ona mũthoni ona ti mũhiku. Haha, ndangĩtĩkĩra atĩ ũtuĩke atĩ nĩ ũrĩthiaga gwake na ũgakoma na ũrarĩha nyũmba nuthu. Na ũrarĩha nyũmba nuthu. Arĩtigaga horeria nginya TV. Ũgethamba na maĩ mahehu. Arĩtigaga arũka harĩa akahoria mita akaiga gũtirĩ thitima. Gũtirĩ thitima. Ũgethamba na maĩ mahehu. Na tondũ we ndũrĩthiĩ kũria kĩatĩka rĩ. I'm telling you, rĩu reke ngũrie atĩrĩrĩ. Wacha nikuulize. Angĩkorwo ũraima Zimmerman ũke taũni rĩ. Githĩ tiguo? Ũraima Zimmerman ũke kĩ? Taũni. Taũni. Hakorwo hena rori hau ĩgũkaga taũni rĩ. Rori. Ĩgũkaga taũni. Githĩ tiguo? Na hena personal rori. Ona ĩgũkaga kĩ? Ĩgũkaga o taũni. Ĩgũkaga o taũni. Ona korwo no mũndũ akũrie ũngĩenda gũthiĩ nakĩ, ũngĩenda gũthiĩ nakĩ. Personal. Ũkĩhũthĩra mũtwe, my brother. Maũndũ ma is not about you so much. Ihinda rĩaku rĩa kũhikania rĩakinya rĩ, ona gũtirĩ mũndũ wĩragwo. Aca. Aca. Nĩ kĩũndũ kĩnyitaga mũndũ akahana ta aragũrũka. Kũnyita. Ũkaiga rĩu nĩ thĩ. Ũkahana ta ũragũrũka. Marĩa mothe ũtũraga ugagĩra haha rĩ, ũkamagĩra kĩene. Wanyita? Ũkamagĩra kĩ? Kĩene. Ũkamagĩra kĩene. Ona nĩ ũcokaga kũrĩa kwanyu kĩranga. Ũgathiĩ o mĩgũnda ĩtatũ kana ĩna. Ũkagucia. Ũkoya mũirĩtu hau ũkahe. Ũcio nĩ arĩrĩhaga nyũmba nuthu. Atĩ twamũria. Ũcio nĩ arĩkĩrĩhaga nyũmba nuthu. Atĩ mwanjũria ũreka ũreciririe atĩ ndĩraigire ngĩrĩ o kũruta wĩra. So it happens. Karibu sana.